Itanya rĩa mũtwarithia wothe wa nduthi akĩgũra nduthi yake rĩkoragwo arĩ kũhũthĩra icembe rĩrĩ kwĩmathĩra na kũmathĩra andũ ake, na nĩ ikinya rĩtacũkagio nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa monaga nĩ kaba kwĩyandĩka wĩra. Mwĩhoko na wĩgiritio wa aingĩ ũkoragwo ũrĩ nduthi-inĩ ici, na rĩrĩa nduthi ĩno yaga kũruruma ona nda ciao nĩ ihatĩkagwo na njĩra nene. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũrĩa atwarithia a nduthi marakunũka ta makunũ bũrũri-inĩ na kũimbaimbia gĩkabũ kĩao, noguo rũhonge rũrũ rũraingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa mehoceirie thithi-inĩ cia atwarithia a nduthi gũtaha thithino yao umithio-inĩ wa nduthi iria magũraga na ruo rũingĩ. Wara ũgũri-inĩ na wendi-inĩ wa nduthi bũrũri-inĩ ti mũgeni matu-inĩ ma aingĩ, na hakuhĩ o mũthenya atwarithia a nduthi kuma ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ mararekereria mũkayo wao ũrĩa ũratuĩkania kĩhinga-inĩ kĩa ruo na marũrũ mamenya marĩko ĩrĩa maratũngio nĩ kambuni imwe iria iheanaga nduthi cia ngombo. Wanakuja wanachukua pikipiki, wakiichukua wakiipeleka store, badala isimamishwe pesa imefika kwa store bado inaongezeka. Sasa ukienda na hiyo balance yao unakuta iko double. Na saa hii tumegundua ya kwamba wanadili na arrears, hata waambii mtu deni yenye uko nayo, wanaangalia tu arrears. Sasa unaenda ukilipa arrears tu, arrears ndio wanadili nayo. So inakaa ni kama hizi pikipiki ni zao, kama hizi mitungi ya gas, unalipa tu arrears wakikaa nayo. Alafu ukikosa kulipa hiyo arrears ndio wanakuja wanachukua pikipiki yetu. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, atwarithia marateta kũgathĩkĩrwo njoherera cia igũrũ marĩhi-inĩ ma nduthi cia ngombo. Marauga wona nduthi yatahwo, ngombo ici icokaga gũciarithanio rita na rĩngĩ mũira mũtwarithia neo nduthi yake. Makiuga itanya rĩrĩ rĩkoragwo arĩ mũtwarithia aremwo nĩ kũrĩha nduthi nĩguo yendio rĩngĩ, no na ikĩendio mwene nduthi ndakũruhanagio. Moka na nduthi ĩyo makinya gũkũ mahingĩra harĩa mahingĩra, woka kũgĩra ũkerwo mbia nĩ ciakorwo cie doubled kana rĩngĩ magakorwo nĩ macihũra maita matatũ. Rĩu ũcio ararĩ na arrears ya ngiri 13 rĩu ĩratuĩka nĩ ngiri 26. Tukoria atĩrĩrĩ, in a period of 2 weeks how can that rise? Ikorwo ni kuma ngiri 13 nginya ngiri 26. Hizi kampuni zinakukopesha pikipiki waingilie kati, kwa sababu ile pesa vijana wetu wanatoa ni mingi sana. Unakuta pikipiki inauzwa 195 unakuta wakitupea na loan unalipa pikipiki 1450 ama 500, ambapo serikali ingilie ndani ndio vijana wetu waweze kufanya hii kazi. Kiumia gĩkĩ atwarithia a nduthi mararũrũnganire gũkũmithia ũhoro ũyũ na kũhobanĩria kũrĩa nduthi ciao ikoretwo ikĩhithio wona ciatahwo. Kũringana na ũrĩa hali ĩrĩ thaa ici rĩ, ti raithi kijana ahote kuona mbia athiĩ gĩrĩre nduthi njerũ. Ũguo rĩ arabatara gũka gũkũ oke na ngiri icio 50 iria maramba gwĩtia, oke wĩigĩrĩre ngiri icio 50 arabu mũrĩkanĩre nao. Thaa ici nduthi ĩrĩa mararĩhia 550 o mũthenya. Nĩ tũroria matũrorere, maga gũtũrorera ũguo kambuni ici tũtigũcienda. Nĩ tũgũcangana tũgũrĩre anake aitũ arĩa twĩna stage, nĩ tũkũmarĩhĩra nduthi, nĩ tũgũcangana na tũrĩhe ona tũkona welfare. Mbunge ya bũrũri nĩ ĩrĩgĩte kũmũrĩka kambuni imwe iria ciorotetwo njama-inĩ ĩno. Atwarithia rĩu makĩũria thirikari ĩmũrĩke ndeto ĩno kerĩ kuona nĩ maragirĩka kũigana, amu aingĩ ao marauga moyaga ngombo ici kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. Wici ũtiũĩ ũhoro ũcio wakinyire ha, tũtiũĩ kana nĩ kũiganĩra nao maiganĩire, ithuĩ tũthi na mbere gũkũ kũnyanyacwo, no twende mbunge itũ kuma ũtongoria ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ, tondũ nĩ mamenyete kaũndũ kau, nĩ mamenyete andũ a nduthi nĩ tũrahihinywo. Nĩ tũrenda atĩrĩrĩ moke matwĩre atĩrĩrĩ ũhoro ũcio harĩa makinyĩtie thaa ici rĩ, kana nĩ kũrema waremire rĩ, no ngo nĩ maremete matwĩre tũtigane na andũ aya. Martha Wangari witũ wa Gilgil rĩ, twĩna mathĩna maratũ-face ta maya ma nduthi. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere andũ ta aya a credit maratũ-face nĩ gũkorwo rĩngĩ twĩrwo mwena witũ wa development youth fund na kĩ twĩrwo ti atĩ nĩ kũremwo tũngĩremwo nĩ kũrĩha nduthi ici, no kĩrĩa kĩho rĩ, njĩra ĩrĩa marahũthĩra gũtũ approach na yani mĩrĩhĩre-inĩ rĩ nĩyo ĩtaratũkenia. Ng'ano cia nduthi kuma Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.